Muthia thutha wake kuga ndakarugama na kiama kia UDA gutatira giturwa giake, gavana wa Murang'a Francis Irungu Kang'ata ni arikitie kuigira kiama kia DCP kira gitongoragio ni Rigathi Gachagua. Muthenya wa gatano, Kang'ata akigena mucii kwa Rigathi Gachagua wa Munyoro aumagaritio ni atongoria angi kihiri a kiama giki na kwamukirwo ni Rigathi Gachagua kuria ahumbitwo ngobia ya kiama kia DCP. Ndumiriri iri atongoria aya matumite nenda-ini cia ukinyaniria, Rigathi akiamukira Kang'ata na ngoro imwe, guku Kang'ata akiuga nionete hau kabere Rigathi ni agakorwo na uge kirima-ini. Kuringana na muthathauri wa uteti wakiri Wahome Gikonyo, giki no kiambiriria na kiama giki ni giguthi na mbere na kugia na miri makiria thiini wa kirima, akiuga nikio gigakorwo kiri bathi githurano-ini giukite. Kiama kia DCP kirathie o gikiaga na hinya to Kang'ata riu ni gutuika ni akorwo ari gitugi kimwe kia DCP kuria mwena wa Murang'a, na kiama kiu nikio riu kironania nikio kiriugaga no ukorwo agithamaka kuna. Ihinda-ini riu Wahome akiuga njira iria Kang'ata ahingura ni atongoria nginyagia aria mari thirikari-ini gucera wa Munyoro na kuingira kiama kia DCP. Mauthie mokite kwa uingi tondu mundu othe ugukorwo ari nja ya kiama kia DCP etikire gukorwo aikarite heho-ini miaka ingi 5 kuma mwaka wa 2027 August 10 twekia kura, tondu ucio aritaragwo ta mundu witengete kuma na andu a kirima-ini. Gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata ni mwe atongoria aria maingirite mabuku-ini ma kiririkano ma bururi uyu kuona ambia gwetha utongoria kugerera ithurano cia muingi ndari ahotwo githurano ona kiriku. Toguo wiki Kang'ata uria uikaine ta Kang'ata wa Barua ndari ehitha kumburira ma president uria muingi wa kirima urauga. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.